Mwathani cũthĩrĩria andũ aya ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi waku Mwathani, nĩgetha ũmandathimĩre. Nĩmokĩte na iheo ciao cia gũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũmekĩte wega. Ngai witũ nĩmonete andũ mokĩte mĩtũrĩre-inĩ yao magatuĩka kĩrathimo, angĩ makamarĩria makahona, angĩ mena ngatho tu Ngai nĩ tondũ wa kũmakinyĩria ũtugi waku. Na tondũ Ngai nĩ ũkenagio nĩ igongona rĩa gũcokia ngatho, ndathimĩra andũ aya Ngai wa matuĩni, na reke wega waku Ngai ũtwaranage hamwe nao, na ciothe ciaku iria itengĩmenya kũrĩa itari cithianagie na makinya mao, nawe ũrũngagĩrĩrie makinya maya mao. O ũndũ ũrĩa ũkenetie mũndũ Ngai amũkĩra igongona rĩao rĩa ngatho, in Jesus name, amen. Ngai witũ amũrathime, mwĩke wega. Nĩamena indo cia mũgũnda. Ũyũ andehera karimũ ka mũciĩ na goka na mbia, mũhũre irũhĩrwo wega. Gaka mũndũ ũkũnjũka wega nĩ ngũmũhe. Ũyũ nĩarehe mbembe, mũhũrĩre irũhĩrwo wega. Arehe mboco, kĩu nĩ gĩtheri direct. Ũyũ nake arehe minji na waru cia mũro wa mbere. Waiga mũthuri ũcio minji ciake cia mũgũnda cia mbere na waru icio nĩ ciakwa askofu direct. Kana mũgũnda ũcio ũrathimwo, ti atĩ mũndũ ũngĩ angĩrĩa ndũngĩrathimwo. Mũtumia ũyũ nake athiĩ kĩaga anyita njogoo, ndĩmĩheane kana thina, ndĩmĩheane kana thina, baregi gĩcunjĩ. Ngai nĩakũrathimĩte na gagũkinyia hau. Ĩnĩ we wĩ mũrathime. May God bless you. Rĩu agacoka tumia ũyũ nake nĩarehe indo cia mũgũnda, mbembe, mboco. Gĩtheri gĩkĩ nĩ kĩingĩha mũno andũ a Ngai. Nĩ hĩndĩ ĩyo ĩrocoke nĩ hĩndĩ ya gĩtheri. Ũkawe mũthuri ũrĩa ũkona mũtumia mũrwaru, ĩni kana mũtikohagĩra ũyũ na ndirona mũtumia waku. Harĩa, hi ma'am, Bwana asifiwe. Wĩ hau ĩni kũneanĩra tũbebe, wĩ sawa? Kũneanĩra tũbebe ĩni kĩrĩ na mbembe na mboco ĩni kĩrĩ hĩndĩ ĩyo. Rĩu mũthimũrie story mũgĩthandũraga ĩni kũrĩa ndũng'ũ ĩni mbembe, mboco. Ndaugĩte Sunday nĩngahe andũ a thutha kenjagũre. Nũ mũkũrũ mũno kũu mũrĩ? Andũ mũtegũkũ kũu nũ mũkũrũ biũ? Wĩrai arũgame oke. Ũcio mũkũrũ biũ ikaraga na thutha. Ndaugĩte Sunday ngatuga andũ arĩa ana thutha, ona ũcio mũthee no ana thutha. Ũka maitũ akũpange paka wega na ndũma na ndũma ingĩ na ngwacĩ. Nĩkĩ waigua ndũkũmĩti? Aya ndũgũkũhe ndũma ĩmwe, bati ĩmwe, mbembe. Rĩu ona wathi no ũkime rĩrĩ mũkimo wa ngwacĩ. Mauma kũ?
Mamweta. Who eat you? Okay. Come on, how? A pocho. A what? A doma. Mumite kuru muyo kago. No murito go. Who is heavy? Nani mjamzito? Utire. Nidho no mugotarite muno. No. Oka. Atinake. Eni. Ni anapenya hede yake. Bila roka. Tapi yo, imeja ngapi mo itiko ina waina. Leo kaudu. Okuina. Oka. Unafurahi, Mungu akikupatia mtoto sio unafurahi. Eni. Takira we innocent. No dio. Munda kweno we hie. Kai. No we innocent. Ana kira modu no. Oh my God. Eni. Dio igwe wega. Eni. Wewe ora matara thuku. Negetha ukirehe gicimo. Mugure. Mugos. Meta mugos. Eni. Mode. Peketa pink. Wana piritoni. Leure. Mimi najua atiriri ekurea rea muini. Rea uimbaji hapa. Rea ni wa hapa. Rea kwa hapa. Ukarea. Utumia ono wa huko. Na utumia oyo uri murathime ni Ngai ni wa huko. Na riu iguciara twiriri okithagia weri reali uyu uri nono gwatherete nono gwatumite twiri nagekira tumahua tigwa ratitire ida gratitire eubete ou tondu muthi naigana moire ya guku aguo ko iguru kono wire abega one mumwe reali umuthi niguo araruguria rwimbo rwake haria hetagwo Blue Springs. Riu mwera kujira no tutiganirie mutumia uyu irocio ki ara murucio ucio mwire no dikane mugate ni ugaragaraga mutumia ugite twega tuma guku twi tukamunyitirira ni ndiramenya ndina githomo kia andu a UK. Ndina githomo na kanitha wa UK no ni ndiratuma ndungu ndiratuma ndungu no ria ndungu ni ukumuona wamuona wone askofu to ndina githomo ndaumira kirathia kia andu a online I mean kanitha wa UK no ndungu ni aroka uyu to ni ngumutuma tondu wi wa kanitha eno na wi wa kanitha eno ni kuga wi wakwa na Ngai akuhe andu mekureka uhotane. Bwana Yesu atukuzwe. Ngai amuhe andu mekureka oi na tondu utire kuru murathie na World Cup ni utukuri etwega muthi mukanyitirire mutumia uyu ndamuthaitha twarikia githomo ururukane na nderwa ati andu anyu meguthomete guku o ilasi watu wa ilasi. Hebu simama. Illicit, wale wametoka illicit, wale hawajui illicit. Illicit iko illicit. Illicit ni ugithie na manga
ugithie Tarakea he handu hetagwo Ilasit na nikuo mutumia uyu oima agoka kanitha guku ndamuthaitha tuende tumshikilie baada ya ibada ya gwitanira. Na wale ambao hawaendi wa online, namba yake ni 0722. Simuanze kuweka kitu hapo. 0722 628 566 0722 628 566. Ashikiriwe na Mungu atawabariki. Thank you Lea. Mimi najua watu watakuja sana. Tuko na washirika wetu wametoka kanisa la JCM na Irashirasha na wako hapa, na pia tuko na our patron from the UK ndono na kenya nyitirira Lea, titumpigie makofi, si ni vizuri? Hivyo wachungaji wetu na mwinjilisti huko hiyo ndio shikilie Lea. Kabla washirika wetu wanairasila sawaje, natumai katikati yao maybe kuna mwimbaji nimemuona hapa na alituimbia wakati tulikuwa huko. Mnikubalia nimlete our patron Mr. Chris, alete mke wake Jean kwa sababu alifika jana kutoka UK ili waje watusalimie. Niliwaambia leo ni ya roho, mnatoka mapema. Unaona mko karibu kutoka mapema saa 10:39. Chris, tafadhali tuletee Jean ili atusalimie. Akimaliza tufunge na washirika wao wetu wa kutoka Nairasirasa ule kwe kwa mchungaji Renjil ili tuchukue baraka. Na wazee nimeambiwa na our chairman mutakutana dakika 5 pale kwa hall. Karibuni sana ili mtusalimie. My bishop, asante sana kwa kutupatia huu muda salimia kanisa. Praise the God church. Praise the God. Kama unaniona nifanyie hivi. Asante sana. Mimi Ogwo Mwaigwa Bishop Oiga yetagwo Chris Keviro na niye patron wa JCM uria Ngeretha, na niye ndokire kugira bishop witu tondu Ogwo Mwaigwa bishop auga hau kabere mena mutumia wake Reverend Joey Benson ni marathie UK next month na ndikio ndi guku mutikihurira karuhi. Asante. Umuthi twina githomo kinene muno kuria UK. Andu a UK aikone murairorera twina githomo kinene muno umuthi kiretwo impartation Sunday, na tugukorwo tugitongorio ni bishop witu no gukorwo akiminister githomo-ini kiu kia UK. Aria mukwenda kuingira online githomo gikwambiriria 6 o'clock UK time, guku gukorwo gwi thaa 2 cia utuku, na githomo gigukorwo na bishop witu Bishop Kimani mena mutumia wake Reverend Faith hamwe na Reverend Jane Moita, na nigutumitwo ngeithi ni chairman witu ora ithu no tuli chairman ogwo mukoragwo na chairman wa Mr. Tosha, na ithu kura UK ni tukoragwo na chairman witagwo Paul Kairo ni kuheanite ngeithi cianyu athia ndauka ndarugama hande mgeithie muno ni mwamukira ngeithi mukira. Asante. And then Doreen nake ekuria Ireland yaratwirorera onake no egutumite ngeithi muthi na munyaka muno tondu na mutumia wakwa uyu murona haha muthaka muno arokira ira ariona jetlag mutikimurira karuhi tondu ndikumugweta tondu ena kanua nigumuregera kamero gake nake akiugo rietagwo. Praise God. Amen. Praise God again. Kama ritwa jitagwo Jerry wa Kebiro. I'm happy to be here today. Ndrokire na ciana ciakwa no ni maremirwo ni guka, but mwahota kumuka kuria nja. So thank you for the service today. I think it was meant for some of us. Thank you Bishop. Na washirika hao wengine wote
asanteni sana kwa kushikilia askofu wetu, kazi mzuri mnafanya, hata kushikilia tukiwa UK, especially tunawaona wengine wenyu mkiingia live ya Kegosho ya Coventry ya JCM. Tunafurahia kuwaona na mbarikiwe sana. Have a lovely week. Thank you. Amen. Let us appreciate that family. Thank you, Bishop. To appreciate vizuri, they are a good family. Na wakati nilienda UK, hii family iliniweka vizuri, na ndio maana wamekuja, kwa sababu mimi na Reverend Joy taenda kwa sababu ya makanisa yetu yaliyo kule, na pia kanisa letu la Ujerumani. Lakini leo nitakuwa na ibada nikitoka hapa. Ibada yao inaanza jioni. Kwa hivyo watu wa UK login, mkipatiwa link tupatane ili niwahubirie tena. Tuko na washirika wetu wametoka kanisa letu la JCM na Irashasha. Ningeomba waje hapa ili watusalimie. Jooni hapa washirika wetu ambao wametoka JCM na Irashasha, kwa sababu niliwaona tukiimba hapa. Jooni hapa, tuwapigieni makofi mazuri. Wametoka mbali, all the way from JCM Church na Irashasha, na tulikuwa kwao na wakatutunza